mwathani witu aroneneha muno ngenda gukwira wi muthuri wi mutumia wi mwanake wi muiretu ona wi mwana munyinyi uigwe uiganire kigongona-ini giki na twi haha nigetha tuthaithe Ngai tuhoe Ngai na twambararie Ngai uria watwitire. Mwathani arogocwo. Nituguthie mahoya-ini tukuingira mahoya-ini na no ngwenda ona muthi ari ruci-ini muthenya wa Tuesday turirikane andu mena maruo na andu mena mathina na andu magereirio hatikaine ni ruo, andu magereirio hatikaine ni murimu, andu magereirio mathina-ini matiganite na ndiretekia Ngai witu ni egututeithia na ni wega kurugama mwanya-ini na ithenya-ini nigetha Ngai eke undu. Ni wega guthaithanirira andu aria mari na ruo na ni wega kuhoera na kunyitirira andu aria maragerera ruo-ini ndagika-ini na ithaa riri ni tondu wa mirimu, ni tondu wa mathiri na ni tondu wa cioho itiganite na tugetikia Ngai witu ni ekuhotana. Mwathani arogocwo. Uguo ari na reithe witu tutikae kunoga na ndirakwirire muthenya wa ira we wakorwo wina runi ukuwite na nirahota kuru service wega menya we candidate ona utari na runi we candidate wa gukorwo ugitahwo. Ni ngorete message nyingi muno utuko umuthi, message nyingi ona ndageria gucithie through ciarema. Mwathani arogocwo. Ona imwe irenda kuhoria nginya thimu ĩ mwaki-ini ni tondu wa andu maruo maria magereire thiini wamo, ni tondu wa andu mathina maria magereire thiini wamo. Ni turahutirie haria ho uhoro wa mathiri, uhoro wa andu uria matahitwo, uhoro wa andu uria magereirio ruo-ini, uhoro wa andu uria biacara ciao cikurukite thi na uhoro wa andu uria maingatitwo micii. Uhoro ucio ni uhoro muritu ari na rithe witu na ni uhoro wina ruo runene muno na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni egututeithia na rekei turugame mwanya-ini tondu ni wega gukorwo na kieha ni tondu aria mari na kieha na ni wega gukuwa murigo wa andu aria matarahota gwikuwira ndagika-ini na ithaa riri. Bwana asifiwe sana. Na riu ira ni turagwetire kaundu ka muthuri umwe uratahagwo mucii wake na muthuri ucio agitahwo mucii wake na ngari ciake ri mwana wake akimuria kwani dadi hizi gari hazikuwagi zetu, hii nyumba haikuwagi yetu. Bwana asifiwe sana. Ndiranyitire message iyo ingi ditadito riria muiritu umwe aronire baba wao na mamu wao ni mahingirwo nduka nioka ni atahwo mucii ni mambireirie gucoka na thutha makiona mucii naguo ni wahurirwo ngengere na ni muiritu munyinyi utarikitie nginya college akiuga nie ndingiumiriria kuona mathina maya aciari akwa makiona tondu ndiri na hinya wa kumateithia. Ni njui my dad ni erutanagiria mami witu ni erutanagiria tiguta no ni thina woka guku gutiri Ngai na kabangi kwite ndireragwo ni aciari acio attempt kwiyuraga na kunyua dawa. Orio niki akiuga no ni njui ni mwirutanagiria ni njui ni muthukumaga na riu ni hakinya handu ni mwaremwo ni kuriha nduka ya Nairobi, ni mwakinya handu ni mwaremwo ni kuriha school fees, rekei ndimweherere mutigwo na gaka kamwe. Noguo niguo andikite nginya marua-ini. Ni handu haritu ari na rithe witu na ni handu hena ruo. Acio nao maranyandikire message ira twarikie uhoro uria turari naguo wa mahoya maranjira Bishop ti mundu umwe wina ruo ru andu ni kwaria matararia. Mwathani arogocwo. Ona ni geraga ruo-ini ari na rithe witu ukarigwo kwira ciana atia. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi. Ndiraigua murigo ucio no tuguthii na mbere na kuukua ari na rithe witu tondu wi cianda-ini ciaku na wi cianda-ini ciakwa na ndukone wina hinya muno, ndukone wina uhoti muno. Ni wega kuiganagira ni tondu wa Mwathani ari na rithe witu
Uguo no tuguthii na mbere na kuhoya ni tondu wa andu aria marwarite, ni tondu wa andu aria mari mathibitari-ini, ni tondu wa andu aria maragerera maruo-ini. Na wakorwo we ndugereire ruo-ini rwa kwatentwo gutahwo, kwirwo indo ciaku ni ikwanĩrĩrwo, ngari yaku ni ikwanĩrĩrwo, mugunda waku ni ukwanĩrĩrwo, nyumba yaku ni ikwanĩrĩrwo ĩrĩa ũikaraga, ira Ngai nĩ thengio, Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ andũ nĩ kwaria mataragia, andũ nĩ kuona matarĩ mona, handũ rĩngĩ hihi mũndũ egũitũrũrĩra thĩna wake. Na tondũ Ngai nĩ atũhete mweke ũcio, ariũ na arĩ ithe witũ, tukue mũrigo ũyũ, rekei tũũkue. Rekei tũthaithanĩrĩre ngoro ici. Ona nĩ ndĩronire ciana ici nĩ irabatara kwarĩrio mũno, tondũ mwana nĩ atũrĩte akorete kwao akĩhota kũrĩa kamũgate rũci-inĩ, agacoka agakora o rĩmwe kamũgate kau nĩ kaga. Mwana nĩ atũrĩte oĩ kwao we ndaingatagĩrwo school fees, ona ndarĩaga kuona hihi ngari ya kũmũtwara kana kĩndũ gĩa kũmũtwara akinya thukuru. Ũndũ ũcio nĩ wambĩrĩria kũrema. Mwathani arogocwo. Ũguo na ciana ici nĩ ikwenda gũthaithanĩrĩrwo kũrĩ Ngai mũno, nigetha itige gũtuĩka traumatized ona rĩrĩa marathiĩ mathukuru, ũgakoraga nĩ macoka na thutha. Mũirĩtu wa 18 years nguĩte 21 nĩ 18 years akĩgeria kwĩruta muoyo, tondũ nĩona aciari ake nĩ gũtahwo maratahwo, tondũ nĩona aciari ake nĩ macoka thĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũririkane. Tareke ngwĩre, tatigaga mwĩtĩo rĩrĩa ũrarĩa na ũkanyua, tatigaga mwĩtĩo rĩrĩa ũracenjania nguo rũci-inĩ na ranji na hwa-ini, tatigaga mwĩtĩo rĩrĩa ũrona na ũigĩte ka blue band hau, rĩrĩa ũrona na ũigĩte gathiagĩ hau. Ĩraga Ngai nĩ thengio, ugaga nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo, nĩ wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũrona nĩ wahota kũnyua tũmaĩ-rĩ, teraga Ngai nĩ thengio. Ũguo tũkũingĩra mahoya-inĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũthiĩ na mbere na kũririkana andũ aya, na nĩgetha ũndũ ũcio tũigue nĩ wathenga thĩiniĩ witũ, ũndũ ũcio tũigue nĩ wathenga kũrĩ ithuĩ, tondũ andũ nĩ magereire maruo-inĩ na mathĩna-inĩ, na Ngai witũ nĩ ekũririkana andũ ake. Mwathani arogocwo. Tũkũheo rwĩmbo Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia nigetha twĩnengerane moko-inĩ ma Ngai, tũthaithanĩrĩre ndungata ici cia Ngai, tũnengerane athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya magereire maruo-inĩ, aya magereire mathĩna-inĩ, aya indo ciao iratahwo, aya mĩgũnda yao iratahwo. Nĩ kũrĩ na atumia ndigwa mathinĩkanĩtio, nĩ kũrĩ na athuri a ndigwa mathinĩkanĩtio, nĩ kũrĩ ciana cia ndigwa ithinĩkanĩtio, na Ngai nĩ ekũmaririkana. Nĩ kũrĩ athĩni mathinĩkanĩtio, makagithio thayũ, makagithio gĩkeno, tondũ gũtirĩ kũndũ mangĩhota gũthiĩ tondũ matirĩ na hinya. Hinya wa thĩ ĩno kũrĩ andũ arĩa marĩ igweta nĩ mbeca, no hinya wa andũ a Ngai nĩ Ngai, na Ngai witũ ndarĩ mbara aremagwo nĩ kũrũa. Rekei tũheo rwĩmbo twĩtware mbere ya Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, tũririkane andũ aya othe, tondũ nĩ aitũ, nĩ your brother, nĩ your sister, nĩ your son, nĩ your daughter, mena ruo wĩna ruo, ena thĩna wĩna thĩna. Mwathani arogocwo. Ririkana nĩ kũrĩ andũ mohetwo cioho-inĩ, marutaga wĩra na gũtirĩ ũndũ mekaga, gũtirĩ ũndũ meteithagia. Mũndũ no akorwo athũkũmĩte na mĩaka 10, na ũgakora mũndũ ũcio ndarĩ nginya na gathimũ gaka, ndarĩ gatĩri angĩta nĩ gake, ndarĩ kanyũmba angĩta nĩ gake, tondũ indo icio ciũkaga ihĩtũkĩire moko-inĩ. Ndĩrakwĩrire nĩ gũkoragwo na financial crisis, na nĩ tũgũcokera gĩthomo kĩu rĩngĩ tondũ tũgĩthomete, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũheo rwĩmbo tũmanyitĩrĩre, o harĩa ũrĩ ĩtĩkĩra kũmathaithanĩrĩra, ĩtĩkĩra kũmanyitĩrĩra. Nĩ aingĩ na ndihota gũthoma marĩtwa mao, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ aingĩ na message no iraingĩra, nigetha Ngai witũ amateithie, amarũĩrĩre na amahotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tũheo rwĩmbo tũmaririkane na mahoya. Mwathani gwetha ndikahotwo, ndĩngoma rũgendo-inĩ, ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa na thĩna na mage
ngacoka gwa Saitani njeregereire muoyo. Inegerete mukuri ajike ule kwenda loa kwa mwaririria tukandigethire na nigukorwo ndio muthini ngoro yakwa thiini. Nigenaga muno muno nikujiuliaga uragacwo urokugio ndeire ikwendete mwonokia Jesu witũ ndiagoka na mumenye tondu ti mũrũ wa ndamwa igaria ciĩranĩro. Saitani arotwo ucukani uri itho nigetha tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩre muoyo. Ngai witũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũthambie no tũtherie tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twagũthaitha ũtuĩke wa gũthaithĩka Ngai witũ, nĩgetha twakwarĩria ũtuĩke wa gũtũthikĩrĩria na gũtwamũkĩria twakaya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakũnenehia mũno. Mbere itũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ thimũ-inĩ ici nĩ irĩ na mabataro marĩa mandĩkĩtwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, makĩgerera ruo-inĩ, makĩgerera mathĩna-inĩ ma mĩĩrĩ ĩno Mwathani wombire na guoko gwaku.
nĩ kũrĩ marandĩka makoiga me thibitarĩ mĩeri 2, nĩ kũrĩ marandĩka makoiga me thibitarĩ ciumia 3, nĩ kũrĩ marandĩka makoiga aciari ao matũrĩte ICU, nĩ kũrĩ marandĩka makoiga ciana ciao matirĩ na mwĩhoko nacio, nĩ tondũ wa gũtindĩkwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ na mĩrimũ. Na tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũhonanagia, tondũ we wĩ Ngai ũrĩa wohoranaga, tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũrĩ tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete kamweke, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete kamwanya ũyũ gũkorwo tũgĩthaithanĩrĩra athuri aya marwarĩte magakoma mathibitarĩ, gũkorwo tũgĩthaithanĩrĩra atumia aya marwarĩte magakoma mathibitarĩ, gũkorwo tũgĩthaithanĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi ici ikomete mathibitarĩ na aya marĩ itanda-inĩ nĩ ruo. We Ngai ũiguaga tha, iguĩrĩra andũ aya tha. We Ngai ũhonanagia, ĩtĩkĩra kũhonia ndungata ici. Twamathaithanĩrĩra rũciinĩ rũrũ Mwathani, tũtegwĩtigĩra na tũkĩingĩra mathibitarĩ mothe marĩa marĩ thĩinĩ wamo, marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai witũ na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twaingĩra itanda-inĩ ici ciothe mathibitarĩ-inĩ maya thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe, na twetĩkia nĩ ũkũririkana athuri aya na nĩ ũkũririkana atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa thambagia na ĩgatheria, na twetĩkia Ngai nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũnene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aya marĩ macini-inĩ Mwathani marute macini-inĩ, aya macurĩtio magũrũ nĩ kunĩkanga mahĩndĩ Mwathani mahonie, no nyitithanie mahĩndĩ maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Aya magũthĩtwo mĩtwe na makagerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa surgery cia mĩtwe na maũndũ mangĩ, Ngai wakwa Mwathani wakwa mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Aya mohetwo mĩgongo na tondũ wa kunĩkanga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũiyũirwo nĩ ũtugi, honokia andũ aya, ũmarute ruo-inĩ rũrũ na ũmarute mathĩna-inĩ maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ kũrĩ metereire kũingĩra thieta ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. We ũhonanagia na we wohoranaga mohore maruo-inĩ maya. We Ngai ũteithagia andũ arĩa wendete, ũka nĩgetha ũteithie andũ aku, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makirindi gĩkĩ gĩtĩkie na kĩmenye wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhonanagia Ngai kĩgongona kĩa ma na ũkahonokania nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithagia na mĩrimũ ĩno ũkĩhonania na ũgĩka maũndũ manene nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na nĩ tondũ wĩ wiki nĩwe wahũrirwo mĩtũnda ya mĩrimũ Mwathani, ĩgĩkuua mĩrimũ itũ yothe. Nĩ twathaithanĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marĩ mathibitarĩ-inĩ matiganĩte, aya marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, makomete nĩ kũrwara mũthamaki wa thamaki. Nĩ kũrĩ angĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa arata ao, nĩ kũrĩ angĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ciana ciao, nĩ kũrĩ angĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa tũcũcũ na tũguka twao, nĩ kũrĩ angĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa aciari ao, o mũndũ ithenya-inĩ rĩrĩa arũgamĩte rĩa mũndũ ũrĩa ũrwarĩte Mwathani. Rũciinĩ rũrũ nĩ tũinamia mothiũ maitũ Ngai, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũthaithĩka nĩ tondũ wa ruo rũrũ, tũgĩgũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre gũthaithĩka nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩno. Ndungata ici nĩ ihatĩrĩrĩkĩte mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ magerete ruo-inĩ, nĩ magerete mathĩna-inĩ, nĩ magerete ũgwati-inĩ, nĩ magerete mĩaki-inĩ. Jehova, ndũkareke andũ mahovanĩrio nĩ mĩrimũ, ndũkareke mĩrimũ ĩno ĩnine indo ciao, ndũkareke mĩrimũ ĩno ĩnine ũtonga wao, na tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, maiguĩrĩre tha no matoranĩrie. Nĩ kũrĩra nyandĩkĩire message Mwathani ũtukũ atĩ agandaga mwĩrĩ wothe, akaganda mwĩrĩ wothe, na ũngĩmũtheca na cindano ndangĩigua, ona ũngĩmũtema ndangĩigua, na nĩ mũrimũ ũmũnyitaga akaganda ndagĩka 20, ndagĩka 30, na hĩndĩ ĩyo ndakoragwo akĩigua kana akĩmenya. Mũthamaki we ũgandũraga mĩĩrĩ ya andũ aku, gandũra mwĩrĩ wa mũthuri ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Mĩrimũ ĩngĩ ĩkĩrigana nĩ ĩrĩ ruo, Ngai wakwa Mwathani wakwa harũrũkia hinya na ũnene waku, wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya,
ndaria kuhona iguru ria atumia aya, ndaria kuhona iguru ria anake aya na iritu ona ciana nyinyi. Ngetikia wi Ngai ugwika maundu ma kwigocithia. Ndainamia mothiu makwa ndi kigongona-ini giaku Mwathani, turi hamwe na athuri aya na atumia na anake na iritu, tugithaithanirira andu aya maragerera ruo-ini, tugithaithanirira andu aya maragerera mirimu-ini miritu. We Ngai kigongona kia matu-ini wionanie, wigocithie ni tondu ni uri tha, wigocithie ni tondu ni uri hinya, wionanie ni tondu ni uri uhoti. Tuika wa kumahonia na kumaririkana. Ngai kigongona kia matu-ini ni kuri makoragwo mahingiriirio mathibitari ni tondu wa kuremwo ni kuriha bills. We thamakaga, thamaka ni tondu ni uri hinya, reke hinya waku wonekane. We wigocithagie na andu aku, wigocithie na andu aya aria marwarite mari mathibitari-ini na mari micii-ini, maririkane no matoranirie. We Ngai wa iguru, ndiretikia ni wikite undu mwega na ni wigocithitie Ngai, na ni wohorete aya mari na maruo. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini. Ni kuri mutumia uraririre maithori akiuga araciarire mwana urakura mutwe na ndagika na itha, na tondu ni wohoraga andu maruo-ini, tondu ni wohoraga andu maithori-ini, ohora family ino Mwathani, ohora family ino ni tondu ni uri uhoti, ohora family ino ni tondu ni uri hinya. Ni mwana wao wa mbere no arakura githuri na mutwe ndagika na itha. Jehova, we thamakaga na we uikarire gite gio thingu na gio theru. Ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ta ndungata na ngombo ya wira waku, ngikuririkania mabataro maya marehetwo metha-ini ino, na we niwe wamurite metha ino no kamitua kigongona, na kigongona giki ndukareke gitige mundu ona ukombo-ini, ni giaku, wigocithie nakio. Ngai wakwa Mwathani wakwa, mirimu yothe irathondekerwo kusimu igaikiria andu aku nigetha manyarire meciria, maremwo ni kurugama njira-ini ciaku, maremwo ni gukugoca na gukwambararia. Ndamihundura yothe ndamierekeria kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni thengio muthamaki wa thamaki, ni thengio we Ngai uiguaga tha, ni thengio we Ngai uikarire gite gio thingu na gio theru. Ndambararia moko makwa na kuri we muthamaki wa thamaki, ngikwira rekereria hinya Mwathani, ngierekeria moko maya kuri andu aya Mwathani, ruo ruru rumathengere na rumathengere na rumathengere. Mirimu ino imathengere muthamaki wa thamaki na icoke kuria yumite, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndambararia moko makwa ndimerekeirie kuri athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, ngitikia hinya wa kuhonania, we niwe urekagiriria. Ngitikia hinya wa kuohorana, we niwe urekagiriria. Ngitikia ni uri uhoti, Ngai wakwa muthamaki wa thamaki. Ndaria kuhona iguru ria andu aya, ndaria kuhona iguru ria athuri aya, ndaria kuhona iguru ria atumia aya, ndaria kuhona iguru ria anake na iritu na ciana nyinyi aya mari na maruo Mwathani, mari mathibitari-ini, na angi ni kuingatwo maingatitwo mathibitari-ini magakwira mucii. Ndakanja roho wa ikuo ruci-ini ruru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Wigocithie na kirindi giki ni tondu ni giaku, wigocithie na atumia aya na athuri na anake na iritu na ciana nyinyi ni tondu ni andu aku, na tondu marehete mabataro kigongona-ini giki, na niwe uthurite kigongona giki no gakiamura. Jehova, mabataro ma metha-ini ino ndamaneana na kuri we ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Wigocithie we Ngai mwene thayu, wigocithie we Ngai mwene hinya, wionanie we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Jehova Jire, Ngai wakwa Mwathani wakwa, thamaka ni tondu ni uri uhoti, honania ni tondu ni uri uhoti. Ngai ika undu wa kwigocithia ni tondu ni uri uhoti. Harurukia hinya waku Mwathani, Ngai wakwa munene wa nene, utorania waku reke wonekane, uhotani waku reke wonekane. Ngai wakwa Mwathani wakwa ni tondu ni uri uhoti, uhoti uyu niguo ndarekereria itanda-ini ici, niguo ndarekereria mirimu-ini ino,
yume andũ-inĩ aya ũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, tondũ aya mena ruo nĩ arĩa ũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, aya mena mathĩna nĩ arĩa ũkuĩire mathĩna mao, aya Ngai kĩgongona kĩama mena mĩrimũ mĩritũ nĩ arĩa ũhũrĩirwo mĩtũnda. Ndakũririkania aya nĩo wokire kuohora, na no ũrathiĩ na mbere na kuohora. Aya nĩo wokire nĩgetha ũteithie, na no ũrathiĩ na mbere na gũteithia. We Ngai wa igũrũ wĩgocithie, we Ngai wa igũrũ wĩonanie. Ũhoti nĩ waku Mwathani na hinya nĩ waku. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Thamakĩra athuri aya, mĩrĩ ĩno ĩramagia, mĩrimũ ĩno ĩramagia. Thamakĩra atumia aya, mĩrimũ ĩno ĩramathumbũra. Angĩ marwarĩte mĩrimũ ĩ thoni, ĩngĩona ndĩngĩgweteka Ngai, no tondũ nĩ ũrĩ hinya, we ũrutũrũraga thoni thĩinĩ wa mĩrimũ-inĩ na mĩrĩ-inĩ ya atumia. Rutũrũra mĩrimũ ĩno ĩ thoni, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ, we wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Thamakĩra mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhoti waku, mũraika ũrĩa wohoranaga, mũraika ũrĩa wĩ mĩtũkĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩwe ndatha. Erekera itanda-inĩ cia andũ aya, arangĩre itanda ici, andũ aya matikae kũigwo maiyũ nĩ Saitani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩgocithie na wĩonanie. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai, kũrĩa kũrĩ ũhoti na kũrĩa kũrĩ hinya. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndahitha kĩgongona gĩkĩ guoko-inĩ gwaku, kũrĩa kũrĩ ũhoti na kũrĩa kũrĩ hinya. Nĩ gĩthima weyete, reke kĩnyuo nĩ arĩa matarĩ ũhoti, reke kĩnyuo nĩ arĩa matarĩ hinya, reke kĩnyuo nĩ arĩa matarĩ na mwĩhoko. Magĩe na mwĩhoko na magĩe na hinya, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Ngai we wĩonanagia, Ngai we wĩgocithagia, wĩgocithie rũcinĩ rũrũ. Cera mathibitarĩ-inĩ mothe, cera mĩciĩ-inĩ yothe ĩna arwaru, na wamarahũra na wamahonia. Nĩ tũgũkwambararia Mwathani, nĩ tũgũkũgoca Ngai ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ maroiga matikomaga, angĩ ona matihotaga kũhinga maitho mao magĩkoma, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, wĩgocithie na wĩonanie. Ndohora andũ aya Mwathani, cioho-inĩ ici mohetwo nĩ mĩrimũ ya ndaimono. Mĩrimũ ĩno ĩikĩtio kuma kusimu, ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩonanie we mwene hinya na mwene ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotagwa yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa, ũkahotana mbũrũ ibara ndũĩra mbareno. Negeretie
ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie nemetwo, nĩngeretie nenemetwo, nĩngeretie nenemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie nenemetwo, nĩngeretie nenemetwo. Hallelujah. Amen, amen, amen. Nitugeretie no ithuĩ tũtingĩhota. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Lecho. Ngai amũrathime mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũririkane ciana citũ. Na tũririkane ciana ici igerete maruo-ini nĩ tondũ wa kuona aciari ao magĩcoka na thutha. Nĩ tondũ wa kuona aciari ao nĩ makinya handũ maremwo. Ira nĩ marahotaga kũrĩa na kũnyua, no ũmũthĩ nĩ kũrarĩra marararĩra. Mwana akarũthĩrĩria ũguo akona ũcio nĩ baba, ira nĩ arahotaga kũndĩhĩra school fees, ũmũthĩ ũyũ ndanahota. Ũcio nĩ mam, ira nĩ arahotaga kũngũrĩra ona gakuo ga gũcenjia, thikũ ici ndarahota. Rekei tũririkane ciana ici. Nĩ nyingĩ na twĩ nacio mĩciĩ-inĩ, na nĩ andũ maragerera mathĩna-inĩ na stress-inĩ, na ciahota kũmaingĩria maũndũ-inĩ ma waganu, magĩciria kũu nĩkuo mekuona thayũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ,
na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Rekei tũririkane ciana ici. Ũmenye ũtahagwo mbere ya ciana ciaku. Ũkĩhingĩrwo nyũmba, ũhingagĩrwo nyũmba mbere ya ciana ciaku. Ũgĩtunywo mũgũnda ũrĩa wĩ waku, ũtunyagwo mbere ya ciana ciaku. Mwathani arogocwo. Na kiugo gĩkĩ no kĩrathiũrũrũka meciria-inĩ makwa. Mwana agĩkũria baba, ũguo nyũmba ĩno ndĩkoragwo ĩ itũ tondũ nĩ yatahwo. Ũguo ngari ĩno ndĩkoragwo ĩ itũ tondũ nĩ yatahwo. Nĩ ruo rũnene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugu duka ino ndĩkoragwo ĩ itũ. Si wenyewe basi wamechukua. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ no tũhũthie tondũ hihi matingorete kana matigũkorete. No nĩ ruo rũnene. Mwathani arogocwo. Rekei tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ciana ici, na twĩre Ngai amaririkane tu na mahotanĩre. Na matikagĩo nĩ roho wa kwenda kwĩĩka ũru, kwenda kwĩyũraga, kwenda kwĩruta muoyo. Tondũ ciana nyingĩ tondũ cionaga matingĩenda kuona aciari ao magĩthĩnĩka. Matingĩenda kuona aciari ao makĩgerera ruo-inĩ. Matingĩenda kuona baba wao kana mamu wao, dadi wao kana mamu wao akĩgerera ruo-inĩ. Matingĩenda. Mwathani arogocwo. Na ciana cia ihinda rĩrĩ ti ta cia hau kabere. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei tũhoe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ngoro citũ nĩ irĩ na maruo na mathĩna nĩ tondũ wa ciana iria ũtũrathimĩte nacio. Tũgacoka ũgatũrathima na biacara na ũgatũrathima na mĩciĩ maitho-inĩ ma ciana ici. Maũndũ magacoka makagarũrũkana, tũgakorwo twĩna mathirĩ, we mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Nyũmba ici ikehera moko-inĩ maitũ, ciana ici ikĩyonagĩra. Ngari ici ikehera moko-inĩ maitũ, ciana ici ikĩyonagĩra. Indo citũ ikahũrĩrwo ngengere, ciana ici ikĩyonagĩra. Tũgoka gũtahwo nĩ atahani, ciana ici ikĩyonagĩra. Twanengerana ciana ici moko-inĩ maku. Jehova, tharia meciria mao ona ngoro ciao. Ndũkareke maikĩrie roho wa depression nĩ Saitani, makĩũria kaĩ gũikaraga atĩa na kaĩ gũthiaga atĩa. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, aingĩ ao nĩ meyũrĩtie ciũria nyingĩ, ona makagerera maruo-inĩ maingĩ kũringana na ũrĩa aciari maratwĩra na maranjĩra. Nĩ tondũ mona ngari yao nĩ yatahwo, mona nyũmba yao nĩ yatahwo, kana mũgũnda wao nĩ watahwo. Ciana ici nĩ igeragĩra ruo-inĩ itangĩhota kwaria. Angĩ nĩ moragia aciari ciũria nditũ na angĩ matihotaga kwaria. Makiraga ũguo na makadevelop depression. Mũthamaki wa thamaki, twahera mehia maya Mwathani. Ririkana ciana ici, Ngai wa igũrũ. Twatheria meciria mao na thakame ya Jesu Kristo. Twatheria ngoro cia ciana ici na mwaki wa Roho Mũtheru. Na twetĩkie tondũ wĩ Ngai nĩ ũkũrũa mbara ĩno. Igua tha nĩ tondũ wa ciana ici. Igua tha nĩ tondũ wa anake aya na airĩtu aya magereire ruo-inĩ, nĩ tondũ wa kuona aciari ao magĩcoka na thutha. Nĩ tondũ wa kuona aciari ao makĩremwo nĩ kũmathomithia na kũmarĩhĩra school fees. Nĩ kuona aciari ao nĩ maremwo no nĩ marahotaga. We thamakagĩra ngoro cia ciana,
we thamakagira ngoro cianake na iritu thamakira ngoro cianake aya na iritu aya aria mari na ruo ni tondu aciari ni maremwo ni kumathomithia Jehova Ngai kigongona kia matu-ini maririkane no hingure njira cia mithemba yothe urerire arutwo aku ciana ireko ciuke kuri we Jehova matige gucigiria ni kurehetwo arehe ciana ici moko-ini maku nigetha maririkane no mahotanire ruo rwageire maitho-ini ma Hagari thina wageire maitho-ini ma Hagari nowe ni waiguire mukayo wa Ismaeli igua gukaya na guthaithana gwa ciana ici thina na weru ni ugeretwo ni athuri aya na atumia na magakinya handu magatiganiria ciana ici ona magacikia ta itena ria rikia ria migui o ta uria Hagari ekire no riri muthamaki wa thamaki ni waiguire mukayo wa Ismaeli ni waiguire kiriro gia Ismaeli ni wonire nyota ya Ismaeli no kiringwo ni tha ugituthura githima gigitwo Birisiba na rio ritwa riaku rigitio na rigikumio ona umuthi ni undu wa mawiko maku tuthurira ciana ici thima ni tondu mukayo wao ni ugukinyiriire mukayo wa anake aya ni ugukinyiriire kiriro kiao ni gigukinyiriire kiriro kia iritu aya ni gigukinyiriire muthamaki ringwo ni tha ututhure githima kiri na hinya na kiri na uhoti ututhure githima kiri na utorania Ngai wa iguru ni tondu wa ruo ruru ciana igereire ndi kuona aciari ao ni maingatirwo micii ndi kuona aciari ao ni matunyirwo migunda ndi kuona aciari ao biacara ni ithirire we mututhuri wa ithima tuthura githima ni tondu wa ngoro cia ciana ici angi matingimenya kuria mangithie na uria mangika tondu mwihoko wao ni Ngai ino ya keri na niyo woigire tutie Ngai ino ya keri oguo mehokete aciari ao tiga kureka mone aciari ta maramathinikania Ngai we wa iguru tondu nducenjagia na ndugarurukaga we Ngai uri iguru muno tuthura ithima muthamaki wa thamaki we thamakaga guku thi gwetha na ugathamaka matu-ini tuthurira ciana ici ithima Hagari ni akinyite muthia athuria ni makinyite muthia ni maingatitwo kuria makoragwo ni maingatitwo kuria matindaga ni mathariirio ibanda ciao ni mathariirio nyumba ciao cia mawira Ngai wakwa mwathani wakwa ni marutururitwo biacara-ini ni tondu wa maundu maingi makarigithia andu we tondu wi Ngai muthamaki wa thamaki tuthurira ciana ici githima we waiguire mukayo wa Ismaeli ugituthura githima weru-ini ruo-ini ruri mwathani ririkana ciana ici mathina-ini maya mwathani ririkana ciana ici ututhurire aciari ao githima ututhure githima kingi nigetha mature makwambararitie mature makugocete na makunenehetie muigage tiga ni Ngai maundu maya tutingiri namo tiga ni hinya wa Ngai ni tungiathirire ni thengiu Jesu kigongona githeru turirikane no tuhotanire muno ririkana Ngai wakwa mwathani wakwa ciana ici itiri undu ciui matire no menyo menaguo no ni mari naruo meciria-ini ni kuona aciari ao ni makinyite muthia ndathaithanirira ciana ici muthamaki wa thamaki ngikwira ni tondu wa ciana ici tuthura ithima muthamaki wa thamaki matuthurira ithima ni tondu ni uritha we thamakaga guku thi gwetha no gathamaka matu-ini wigocithie na wionanie ndanengerana ciana ici moko-ini maku ngikwira maririkane no mahotanire muthamaki wa thamaki ngiguthaitha witikire kwigocithia na kwionania
na tondu ni uritha na mabataro ma meke gogona-ini giki ni tondu wa hinya waku na unene waku ni tondu wa tha ciaku Mwathani reke mohoke thina-ini uria mari thiini waguo ni tondu wa thĩnjĩri uria urekereirie kigogona-ini giki igua tha muthamaki wa thamaki ni matu makwa maiguite ni maitho makwa monete reke hinya waku wonekane no torania waku wonekane na matumite mabataro mao kigogona-ini giki Jehova maririkane no matoranirie nigetha moigage ni kuri Ngai wikaga ni kuri Ngai ugaruranagia maundu ni kuri Ngai wikiranaga hinya ritwa riaku rirotugira Jesu we muru wa Ngai uria wi iguru muno wigocithie Ngai wionanie tuthura ithima ici ni tondu ni uri hoti we waiguire mukayo wa Isumaeli we waiguire mukayo wa mwana uyu ukiehereria nyina maithori ukiehereria nyina maithori no kimugiria mo ni akinyete muico akona ni meguthira na akona ni megukua na akona ni makinya muthia biu Ngai ukigwa mukayo wa mwana wigocithie Jesu kigogona githeru ona kiriro gia na kia na iritu aya ciari ao magereire maruo-ini na mathina-ini wigocithie ihoya ringihoyo ni ciana ici Ngai Jehova ricokie ni tondu ni uri hinya wewe Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga we Ngai ukwionania ndi moko-ini maku Mwathani ngikwira korwo ndetikirika giti-ini gio thingu na gio theru igua kiriro gia ciana ici na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Go
ndina thayo mushayo nitayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Amen, amen. Ũnjehererie ruo nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Lecho. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ciana ici nĩ igerete maruo-inĩ maingĩ, no Ngai witũ nĩ egũthengia ruo rũrũ. Ngai witũ nĩ egũthengia thĩna ũyũ, tondũ Ngai nĩ aiguĩte mũkayo wa ciana ici. Ngai nĩ aiguĩte mũkayo wa anake aya na airĩtu. Mwathani arogocwo. Nao andũ arĩa mageragĩria aciari a mũndũ ruo-inĩ na mathĩna-inĩ, ihinda nĩ rĩgũkinya onawe ruo rũu rũgũkinyĩrĩre, tondũ andũ aingĩ maikagio thĩna-inĩ nĩ andũ. Andũ aingĩ maikagio mathĩna-inĩ nĩ andũ. Onawe to gũkorwo kwĩ mũndũ wanagũkania gwĩka ũndũ mwega, ndũkanathikĩrĩrie mũndũ ũragũkania gwĩka ũndũ mwega. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkanagia gwĩka ũndũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ Ngai, ndũkanamũthikĩrĩrie. No mũndũ ũragũtara ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ, mũthikĩrĩrie. Nĩ tũkũrũgama ndagĩka nyinyi na andũ arĩa marĩ na mathirĩ, na andũ arĩa matahĩtwo indo ciao, Ngai amaririkane na amatoranĩrie. Mwathani arogocwo. Mbugĩrĩrio nĩ nene ariũ na arĩ ithe witũ, ruo nĩ rũnene, maithori nĩ maingĩ, athuri nĩ atahe nyũmba ciao na mĩgũnda yao, atumia nĩ matahĩtwo nyũmba ciao na mĩgũnda yao, nĩ matahĩtwo biacara ciao, nĩ matahĩtwo indo ciao nĩ tondũ wa mathirĩ. Na ti kũgũtara andũ aya magũtarĩte. Gũtirĩ wonaga mbeca cia rũni agathiĩ kũrĩa kana kũnyua, macioyaga magathiĩ kuonjorithia, no roho mũru akaingĩra thĩinĩ wa biacara-inĩ, thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ, akĩenda kũnyarira ngoro ĩno
ya muthuri na mutumia uyu kana mwanake ona muiritu. Indo ici igoka ikahurunjuka, mundu uyu akaremwo ni kuriha roni, akaremwo ni kuriha mathirĩ, nginya agakinyira ni handu ha gutahwo. Ari na ithe witu, ndirakwirire ona wona ni urahota guservice roni rwaku, menya wi candidate ya kureherwo marũa ma auctioneers. Kurwaga gutwika uguo thiini witu, kurwaga gukinyanira uguo thiini witu, no ni wega kurugama mwanya-ini. Ni wega kurugama mwanya-ini ni tondu wa andu aya Ngai witu amaririkane na amatoranirie. Ni kuri andu indo ciao ihurirwo ngengere, na ici ihurirwo ngengere na TV itiguthie thiini wa ritwa ria Jesu, tondu kwi Ngai. Ni kuri andu fiu migunda yao ni mithiu, nyumba ciao ni thiu, moko-ini manyu ni marathime. Ririkano na indo cia Ayubu ciathirite uguo, na matiahitanitie na Ngai. Ti kuga we ni kuhitanio hitanitie na Ngai wa iguru. Indo ciaku ni igucoka moko-ini maku. Ni kuri atumia ndigwa mararara nja, kuri na andu magurite migunda yao na nyumba ciao, na we uguraga indo cia auctioneers, we uguraga indo cia gutahwo. Niguo ndiroiga na ndiroiga uguo nyaniriire. Menya wi murume ni kiugo kia Ngai, menya wi murume ni kiugo kia uria uri iguru. We uri roho wa ukoroku, na no ndiroigire mugambo ucio ringi na ndietigithiria kuuga o nginya riria ndirigua ndu ucio ni wathira thiini wakwa, to tinie muwikiri. We uri roho wa ukoroku wa kugura ngari cia gutahwo, we uri ukoroku wa gutaha wa kugura metha cia gutahwo na nyumba cia gutahwo. Utongo ucio waku wothe ukurira iria-ini, tondu ni ukoroku ta wa ngurwe na wa kindu gitagwo ngui, ni uguthira. Mwathani arogocwo. Ndwigia thayu na mugambo ucio ndaurekereria riera-ini, no tigirire ni wa uigua na wathie irima ndukae kuigua uigue. Ndwigia thayu na ndwigia gikeno. We ucaithitie ciana cia ndigwa, we ucaithitie athuri a ndigwa na atumia a ndigwa. Ndwigia thayu na ndwigia gikeno. Indo icio rona cie nyingi ta itundi icio raigirira metha-ini igakorwo cie nyingi na ni cia gutahwo cikurira iria-ini. Witikie muthenya umwe wa mithenya ni ukoiga mugambo ucio ni ndauiguite handu, na cikurira iria-ini utarigithathitwo ni ciana ciaku. Nduri kundu uguthie. Ngai aroiguirira atumia a ndigwa tha, Ngai aroiguirira athuri a ndigwa tha na ciana cia ngoriai. Angi maratahwo indo ici na cina maithori tondu maithe mao ni makuire membirira, tondu aciari ao ni makuire membirira, na tondu ni mari na karuni na ni mari na gathiri. Andu aya akoroku na aya eyendi na andu endibia na andu matangiteithurikana na andu matangitarika na andu matangiigua, makona mwanya mwega na kamweke kega ga kugura indo icio tondu gutiri na mundu wa gucindefend. Ciana icio ikoimira bara, atumia acio makoimira bara, no kwi Ngai matu-ini uregocithia. No rore mundu ucio wa itura riaku, ucio utahaga indo cia atumia a ndigwa, ucio uguraga indo cia atumia a ndigwa na athuri a ndigwa, urore kana mutwe wake wi nomu, ni kunyaririka agakwirira na agagucokia kiria tunyanite. Cokia indo ciene icio tunyanite, cokia indo ciene icio ugurite na njira iria tari halali. Ni uhakanite magoti-ini guothe, ni uhakanite mawabici mothe nginya ma migunda, no gekirwo maundu maria mbeca ciaku renda ciikirwo na ci moko-ini maku, no kaigua uiganire tondu wina maratathi mekurira iria-ini muthenya barigici, tondu Ngai ni Ngai. Mekurira iria-ini muthenya barigici
tondu Ngai nĩ Ngai na ikũra wĩroreire. Mwathani arogocwo. Ngai tondu nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, nĩ tuoete marũni kũndũ gũtiganĩte. Tũteithie no tũhotithie kũhota kũrĩha marũni maya. Twĩna mathirĩ kũndũ gũtiganĩte, tũhotithie kũrĩha mathirĩ maya. Twehererie thoni ici Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai wa igũrũ we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mahũrĩirwo indo ciao ngengere, mena ruo na maithori na kĩeha, na nĩ kũrĩ andũ marĩ magũrũ me mĩtũkĩ magũthiĩ kũgũra indo ici ihũrĩirwo ngengere, makanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ andũ marĩ mĩtũkĩ mateng'eraga kũgũra ngari ici ihũrĩirwo ngengere, makanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ andũ mateng'eraga kũgũra mĩgũnda ĩno, makarutũrũra atumia ndigwa na ciana cia ndigwa mĩgũnda-inĩ yao, nĩ tondũ mena hinya na ũhoti na nĩ moĩkaine. Jehova, indo iria ciĩ moko-inĩ mao maga kũgarũrũka na kwĩrira reke ciũrĩre maĩ-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga na we wĩkĩraga hinya, uma mũgambo ũyũ thutha mũthamaki wa thamaki, no tuĩke wa kũririkana atumia ndigwa na athuri a ndigwa na ciana cia ndigwa. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene Mwathani, wĩgocithie. Nĩ njũĩ nĩ marĩ na hinya mũingĩ na connection nyingĩ cia magoti-inĩ na kwa mĩgũnda na kũrĩa kũngĩ, no tondũ nĩ wĩgocithagia Ngai wĩonanie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twaneana atumia aya na athuri moko-inĩ maku, aya marĩ na maruo nĩ tondũ wa gũtahwo na gũtunywo indo ciao. Ndamanengera na moko-inĩ maku, ndamanengera na harĩwe Mwathani. Jehova, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rũa mbara ciao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Hallelujah. Rekei twihoke thakame ya Jesu Kristo muthamaki wa thamaki, Ngai uria wi iguru muno, Mwathani arogocwo. Andu ni magereire maruo-ini na mathina-ini, na andu ni magereire maundu-ini maritu. Ni kuri andu angi makoragwo maigaga biacara na itimateithagia, makagerio na ndaruthiriria ndironire ni ngucokera githomo kiu hindi ingi nigetha andu a Ngai metaukwo na memenye, tondu ndirakwirire ni kuri andu marijectagwo ni thahabu na fedha, ni kuri andu mafacaga rejection ya utonga biu, na ndirakwira ni murita ukoragwo uhanditwo thiini wa ngoro-ini ya mundu na ndekumenya, no twathoma ni ugutaukwo na ni ukumenya. Nikio geragia biacara ino ekagwa, wageria ino ekagwa, ndurateithika na nduri umithio rona. Thahabu na fedha ni cia Ngai witu, na Ngai witu ni etikiritie uhoro wa kuonjorithia uria kwagiriire. Uguo ni ubatie ni kuonjorithia kuria uronjorithia wone umithio ni tondu waku. Ngai ndarijectite ahuri a biacara, Ngai ndarijectite mundu urutaga wira na moko make. Ngai ndarijectaga undu ucio. Ngai akenagira mundu uraruta wira na moko make, na ti kuga wira uria uraruta na moko maku ati no uria wandikitwo. Ona uria uraruta wi waku ari biacara ya kuhihia mbembe, ari biacara ya kwendia matunda, ari biacara ya kwendia iria, ari biacara ya kurima, Ngai ni arathimaga wira ucio. No Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri andu magerete ruo-ini, maigite biacara nyingi muno itangitarikana, makahuthira mbeca nyingi muno, na ingi ni mathire makoragwo moete. No ugakoraga mundu ucio ndari na gikindirio undu-ini ucio. Ngai witu aroguteithia na akuohore thina-ini ucio thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri family huthire kiugo giki itakoragwo iri mbere kana thutha biacara-ini. Ugakoraga othe marageria undu ukarema, ugakoraga your sister ageria undu ukarema, ona we wageria ukarema, your brother ageria undu ukarema. Ngai witu ni egututeithia na ni egutuhotanira. Nawe wi hari uri, Ngai witu akuririkane na akuhotanire. Na Ngai akuohore ruo-ini ruru, na Ngai akweherie githagathago-ini giki gia gukorwo o uria wageria ni waremwo. Mwathani arogocwo muno. Ngai arathime wira wa moko maku. Moko macio maku matikuhunithia hindi ingi, moko macio maku matikuhurunja hindi ingi. Moko macio maku ni marathime, matikuharagania ni gucokaniriria, megucokaniriria thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu marutite wira kundu miaka miingi, no mationaga uria mareka na mbeca iria marathukuma. Ni kuri andu nao marumarumagwo ni mbeca, maheagwo mucara munene muno, no nyita mbeca icio athiaga agaciga handu kirabu-ini anyuage utunini, acitwaragira murembo wa kirabu, akamwira ni ndarihwo, njigira ici haha, njukage nganyua gatinagia hau. Ngai arotuteithia ariu na ari ithe witu. Ni kuri andu manekora me cioho-ini cia githemba kiu, ona ni kuri andu manekora aciari ao me kioho-ini kia muthemba ucio. Ugakoraga muthuri aruta wira, arihwo mwisho wa mweri, atwara mbeca kirabu handu aitwarire mutumia wake, tondu wira wake ni kunyua. Ikoragwo ari rejection, ikoragwo ari financial curses. Na Ngai ni egututigithukania na irumi ici. Ngai ni egutuhonokia ari na ithe witu, na Ngai arathime wira wa moko maitu, na indo citu citigatuike cia tuhu. No gikorwo wi thina-ini ta ucio,
wa kuiga biashara ĩno rũci-inĩ ũkona ti njega, ũkaiga biashara ĩno ningĩ thaa 8 ũkona ti njega, atĩ ndũrĩ ũratuĩka stable. Hoya Ngai mũno agũteithie na akũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Na ndĩretĩkia nĩ tũkũhoya na no kũrĩ andũ tũhoete nao, na Ngai nĩ egwĩka ũndũ wa kwĩgocithia. Andũ a Ngai, ihinda rĩa maithori ma andũ arĩa metĩkĩtie Ngai nĩ mathiru. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũkonaga we oparĩtaga thĩinĩ wa sako-inĩ ya mathirĩ. Woya thirĩ haha, ũgathiĩ ũkarĩha haha. Woya kĩama haha, ũgathiĩ ũkarĩha kĩama gĩkĩ. Woya kĩama gĩkĩ, ũgathiĩ ũkarĩha brother nĩ arendetie ng'ombe yake nĩgetha akũnengere 50. Bwana asifiwe sana. Wona wanengera na hau, ningĩ ũgoka ũkoya haha, ti ndũrĩ wĩra ũrutaga. Gũtirĩ ũndũ mbeca ici igũteithagia, cithiũrũrũkaga ũguo. Ngai arokuohora kĩoho-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ tũkũhanda biacara citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tũkũhanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tũrutĩte icunjĩ cia 10, nĩ tũrutĩte sacrifice, nĩ tũrutĩte mĩhothi ya kwĩyendera, nĩ tũrutĩte love offering. Ũguo indo citũ ciĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũtibatiĩ gũthiũrũrũkwo nĩ thahabu na fedha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrũ andũ aingĩ nĩ magereire thĩinĩ waruo, no ĩtĩkia ũrĩa kiugo kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai, we nĩwe kiugo kĩu kĩorotete. Tondũ wĩ mũndũ mũthingu wa Ngai, wĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, kĩndũ kĩu wĩna kĩo kĩnyinyi nĩ gĩkũgĩa kĩguni mũtũrĩre-inĩ waku. Mwathani arogocwo. Kĩndũ kĩu wĩna kĩo kĩnyinyi nĩ gĩkũgĩa kĩguni, nĩ gĩgũtuĩka kĩndũ gĩa ũteithio maitho-inĩ maku. Na ciringi ĩyo wĩnayo nyinyi, nĩ Ngai ũrĩkũheaga ũũgĩ wa kũmĩhũthĩra, na nĩ Ngai ũrĩkwĩraga gerera haha, nĩ Ngai ũrĩkwĩraga gerera haha, na Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kũrĩ andũ mohirwo cioho-inĩ cia biacara, nĩ kũrĩ andũ mohirwo cioho-inĩ cia mawĩra. Ndohora athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamohora cioho-inĩ ici mohetwo nĩ ndaimono. Angĩ nĩ mbeca mahoranagia kuma rũci-inĩ na hwa-inĩ. Reke indo cia andũ aku inyite moko, arĩa wĩthurĩire no keyamũrĩra, na arĩa matuĩte matua mega na marũmu magũkũinamĩrĩra na kuga wĩ Ngai, na makarũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, makarũgama wega ũthamaki-inĩ waku. Jehova, rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu, wĩgocithie na indo iria tũrathimaga moko-inĩ maitũ nacio, ciĩ nyinyi kana ciĩ nyingĩ. Reke ituĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ, na ituĩke ũteithio kũrĩ wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra biacara cia athuri aya, thamakĩra biacara cia atumia aya, thamakĩra biacara cia anake na airĩtu aya. Na tondũ marutaga biacara genuine aya, tondũ nĩ magwĩtigĩrĩte na nĩ makwendete, na kũrĩa mandĩkĩtwo Mwathani mamũkagĩra mĩcara ya thigino yao, mateithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na ũrathime kĩrĩa gĩũkaga moko-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũiga moko-inĩ maku Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ, tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ, na tũĩ we nĩwe mwĩhoko witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici, ndaria hinya waku makinyĩrĩre. Biacara iria athuri aya maigĩte na atumia na anake na airĩtu, reke wega waku maigane. Reke andũ aya Mwathani matigatuĩke mekũruta wĩra wa tũhũ, mage umithio, mage maciaro. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Ngai. Rathima biacara cia athuri aya, rathima biacara cia atumia aya, anake na airĩtu. Rathima mawĩra marĩa andũ aya mararuta, marĩ ma kwandĩkwo na marĩ ma kwĩyandĩka.
rathima muturire wao mwathani ni tondu ni uri hinya muingi. Ndungata ici ciana rugama na wira uyu, ndungata ici ciana ruta icunje ciao cia 10 kigongona-ini giki, ndungata ici ciana ihokeka na magongona maritu, ndungata ici ciana ihokeka na love offering, ona mana ruta sacrifices cia mithemba mingi. Na tondu ni uri tha muthamaki, mana huthira thimu ici, mana huthira account number, mana huthira pay bill number. Ndukanareke andu aya manyaririke, na ndukanareke biashara ciao inyarirwo ni shaitani, ndukanareke mawira maria marutaga magagio ni daimono, ndukanareke minoga yao ituike ya kura. Na tondu ni uri tha na ni uri uhoti, titheru mana huthira thimu ici, mana huthira account number, mana huthira pay bill number. Aya ni andu aku mwathani, wigocithie nao. Na waria matari na mwihoko ni tondu wa mawira maria marutaga, ndameteria mwihoko iguru ria kiria ugwikira moko-ini mao. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, moko maitu ni marathime. Turathimire moko maya mwathani, turathimire wira wa moko maitu, turathimire Ngai wakwa mwathani wakwa miumagarire-ini itu na mihundukire-ini itu, tondu turi andu aku. Na cindo iria tukuona Ngai kigongona kia matu-ini, reke ikugocithie na igutiithie. Dhahabu na fedha iria tukuona, reke igocithie ritwa riaku, reke itiithie ritwa riaku, reke irute wira waku muthamaki wa thamaki. Biashara citu ci moko-ini maku, mawira maitu me moko-ini maku. Ni thengio we uikarire giti gio thigu na gio theru, tondu nducenjagia kana ukagaruruka. Tweiga hariwe turiwe niwe gikeno gitu, nawe niwe thayu witu. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
honokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩeĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ amũhotanĩre ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ wega maũndũ marĩa twahoya na twathaithana nĩ tondũ wamo Ngai nĩ ekũmaigua na nĩ ahingĩtie. Arĩa twahoya nĩ tondũ wa mũrimũ Ngai witũ nĩ tondũ wa mĩrimũ Ngai witũ nĩ amahonetie. Na nĩ ndĩretĩkia kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe wacokia ngatho mũno, njĩra nĩ weka wega nĩ kũririkana ciana ici, tondũ nĩ ndĩrarĩ na ũira wa ciana cia my brother cigereire thĩna-inĩ ta ũyũ nĩ tondũ wa baba wao kuona agĩtahwo. Yes, Ngai witũ amaririkane na ameke wega. Ũndũ ũcio naranjĩra ti mũthiru nĩ ũndũ affectĩte ciana mũno na nduonekaga tarĩ ũndũ. Na aciari nĩ wega kũ-prepare ciana. Ũgĩthiĩ kuoya gathirĩ ka mũndũ na hau tiga kuoya wĩhithĩte. Anga nĩ wega kũigagĩrĩra ũndũ ũyũ metha-inĩ, ũkawĩka mwĩ kĩndũ kĩmwe, mũkawĩka as a family, na mũka-prepare ciana. Nĩ mbeca twakomba handũ, na mbeca ici nĩ irĩhagwo na interest, na mũhoe Ngai tũtikaremwo nĩ kũrĩha. Ũndũ ũcio anga nĩ mwega. No rĩu nĩ tondũ wa athuri kwĩihũria, nĩ tondũ wa atumia kwĩihũria, maũndũ mangĩ twĩkagĩra thiri-inĩ magathũkĩra thiri-inĩ, maũndũ mothe makaharagana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tondũ ndagĩka citũ nĩ ta ciathira, na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 9, na tareke tũthome kamũra-inĩ ka 15. Nĩ tũthomete kamũra-inĩ ka 14, tũgathoma ka 15, tũkwagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria 16 na 17. No gũthoma o hau ũguo ndĩhatige ũguo. Tũtikae gũthitangwo nĩ mũthitangani, acio matikwendete. Mathaa merĩ no kwaria mekwaragia, matinathoma nginya kiugo gĩaku, na moigaga kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnene. Nĩwona matinagĩtĩĩa. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 9:15. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩithia ngarĩithia andũ acio, o aya a rũrĩrĩ rũrũ, mũtĩ wa ũrũrũ, ona ndĩmahe maĩ marũrũ manyue. Ithe ndwaririkana nĩ twathomete ũhoro ũcio? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 16. Ona ningĩ ndĩmaharaganĩrie ndũrĩrĩ-inĩ iria matoĩ o ene,
ona kana maithe mao njoke ndĩmoimie rũhiũ rwa njora thutha o nginya ndĩmanine o kũmanina biũ. Ũcio nĩ Jehova Ngai wa Isiraeli ũraria. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 17 na 18 ngwete o ciugo 2-3 iria Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: wĩcũraniei ũhoro wanyu mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi nĩgetha moke. Ningĩ mũrekerie atumia arĩa ogĩ andũ metwo nĩgetha onao moke. Nao merwo mahiũhe nĩguo magwate gũtũrĩrĩra nĩgetha maitho maitũ onamo magwate gũita maithori. Onacio imone citũ cia maitho igwate kũnyũrũrũka maĩ. Hau hena ũhoro mũritũ na tũtikũũhunyĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 17 na 18 na ũthikĩrĩrie wega. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: wĩcũraniei ũhoro wanyu mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi nĩgetha moke. Ningĩ mũrekerie atumia arĩa ogĩ andũ metwo nĩgetha onao moke. Ũguo nĩ kũrĩ atumia ogĩ na nĩ kũrĩ atumia akĩĩgu. Bwana asifiwe sana. Na atumia aya ogĩ-rĩ, githĩ tio magĩakaga mĩciĩ yao? Githĩ ti arĩa makĩrũgamaga na athuri ao na ciana ciao? Atumia aya akĩĩgu-rĩ, githĩ ti arĩa makĩmomoraga mĩciĩ yao? Kana thaburi ĩtwĩrĩte atĩa? Mwathani arogocwo. Wee-rĩ, ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũtumia mũũgĩ kana mũtumia kĩrimũ, no wĩtwo ũndũ-inĩ ũyũ wa gũthaithana. Na nĩwamenya kiugo kĩa Ngai kĩroiga maretwo nĩgetha moke marĩre monie andũ maithori mao tondũ nĩ atumia ogĩ, nĩgetha na maithori ma andũ aya angĩ manyũrũrũke. Nĩ kũrĩ mũndũ ũroraga mũndũ ũguo akĩrĩra onake akambĩrĩria kũrĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atumia arĩa ogĩ ũguo nĩ karoneka nĩ harĩ atumia akĩĩgu na nĩ harĩ atumia ogĩ. Rĩu we wĩ mwena-inĩ ũrĩkũ? Ta njĩra kana wĩ mwena-inĩ wa mũtumia mũũgĩ kana wĩ mwena-inĩ wa mũtumia mũkĩĩgu. Ũngĩenda gũkorwo ha? Bwana asifiwe sana. Ũngĩenda gũkorwo mwena ũrĩkũ? Ithuĩ tũraririkana na nĩtũhetwo sample thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, airĩtu 5 ogĩ na airĩtu 5 akĩĩgu. Nĩ mũtumia aringithanagio na kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũtumia nĩ gũciara aciaraga, mũndũrũme nake nĩ mbeũ ahandaga. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ tũkorwo tũrĩ andũ arĩa ogĩ, na wĩ ũkorwo wĩ mũtumia ũrĩa mũũgĩ. Ndũgakorwo wĩ mũtumia ũrĩa kĩrimũ, ndũgakorwo wĩ mũtumia ũrĩa mũkĩĩgu. Na tareke ngwĩre, mũtumia angĩkĩĩga na agĩe gĩko thĩinĩ wa mũciĩ, ũkoragwo ũndũ ũcio nĩ waritũha. Ona mũthuri ũngĩkorwo wĩ mũtheru atĩa, mũtumia akĩĩge na acoke agĩe gĩko, ona ũngĩkorwo wohaga tai ya hwa-iti, gĩko kĩu no gĩgũkinyagĩra. Na mũtumia angĩkorwo wĩ mũtheru, mũthuri angĩkorwo nĩ arĩa me gĩko, ũtheraga ũkĩendaga na ũtekwenda. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atumia arahokai tondũ nĩ mũrĩ na wĩra ũrĩa mwĩhokeirwo nĩ Ngai. Na tondũ inyuĩ mũrĩ atumia arĩa ogĩ, Ngai witũ arotwarana hamwe na inyuĩ. Ngai witũ aromũtoranĩria. Ũhoro nĩ mũritaritũ, nĩ harĩa ndona ihinda narĩo no rĩa kundera, na nĩ tondũ wĩra ũrĩa tũkũrutaga no wa Ngai witũ
maundu mothe no meguka wega. Uguo na twatua guthoma riria Ngai witu egutwitikiria tukwambiriria muraini wa 16. Bwana asifiwe sana. No thio kimenyaga we niwe mutumia uria mugi uthuritwo ni Ngai, na maithori maku nimekuoneka na kiriro giaku ni gikuiguo. Tarora maithori ma mutumia ugwitwo Hana. Mwathani arogocwo. Maithori ma mutumia ugwitwo Hana ni maiguirwo. Gucahaya gwa mutumia ugwitwo Hana ni kwaiguirwo. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo atumia muhige na muikare muri atheru. Nitwaiguanira hau ndungata cia Ngai. Hau haguthera mungioiga ameni nene, tondu ni maandiko na Ngai aromuteithia muno na mwike wega. Ndikwenda kwaria muno kiugo kiu ndikae gukidilute, tondu nikirabatarania ihinda riega nigetha ngutaririe uhoro wa maithori ma mutumia uria mekaga, ngutaririe uhoro wa maithori maku wira uria mangiruta, tondu ni ukubatara kumenya wi mutumia, ni ukubatara gutaukwo maithori maku ni mari na impact nginya wira-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ukubatara wimenye, ni ukubatara witaukwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu amuteithie na mwike wega. Mutikahane atumia aria matindaga magithiuruka uko na ifura na nguru, magitumaga mafura na makuru na mauthi makuru muthenya mugima, gacoka akinya hwa-ini akegutha kuguru agakoma. Utheru ni mwega. Haleluya. Na maithori maku ni mabata muno, na Ngai ni egutuhe ihinda tondu niho turi tutaukwo maithori maku ni mabata atia. Mwathani arogocwo. Na mugambo wa mutumia mugi ni uiguikaga raithi, ni uiguikaga raithi. Nini ndirikanaga mutumia umwe mugi wokire twi kanitha Zimmerman, akijira muthuri wakwa ahana na ndoi ndi guku, tondu na ngimenya ndi guku maundu maria ingiona ndona, na maundu maria mothe mutumia ucio ahoyagira muthuri wake ni mahingire. Na aririre ihinda ria mathaa mana. Mwathani arogocwo. No ndu ucio kimakia muno no kingenia muno, na itekumenya niwe muthuri wake tondu nake muthuri wake ni okire moko-ini makwa. Mutumia ucio ndoraga kahingira ritho ngarigwa atiriri niki atumia mari ucogothio aranjira ndikarie no ndiramenya nake ndiramuririkana, no we areciria ni ndiramuririkana. Ni maundu mari maritu muno. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Macio no turiaria mekire house-ini. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na inyui na irogia na ithui, iroikara na ithui na iroikara na inyui riu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndimutige moko-ini ma Reverend Rachel kigongona-ini kia uthingu na utheru, na Ngai amurathime na mwike wega. Muthenya wa Friday tuonane itura ria Kawangware, na ndimuririkanie tondu ni wega kumuririkania mugakinya tene, na muthenya ucio ri niguo muheaga ofu kuma ruci-ini nginya hwa-ini. Na ningenaga ni andu aria metikagira gukorwo mari mahoya-ini ma gucokera. Ningenaga ni undu ucio muno, na ngera Ngai ni thengiu tondu mahoya matikuraga, kiugo kia Ngai gitikuraga. Uri urataukitwo igatigwo gutaukwo mothe. Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye. God bless you. Mondo nekeriga mondo e mondo hakwa
nekeriga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno kĩmũmbĩra akĩmũiga endania nĩage na kanyua na kumagie Ngai na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka na akĩagana mũno kinya Ngai akĩrira kũmba mũndũ ũcio Ngai akĩũria kĩnene mũno mũndũ karĩkĩ atũrĩangiaga mũndũ nekeriga mũndũ hakwa nekeriga mũndũ nekeriga mũndũ hakwa nekeriga Mundu gukoka mũteithia mũno na kaima thĩna-inĩ akamwakĩra nyũmba na akamũthomithia akamũhe gĩa kũrĩa amwe na gĩa kũnyua no mũndũ ũcio aikara umaga mũndũ ũcio akamũcinũrama na akamũcambithia ndatuĩria ngarora ngeyũria na ngoro mũndũ karĩkĩ Mundu nekeriga Mundu nekeriga Mundu hakwa nekeriga Mundu nekeriga Mundu hakwa nekeriga mena mwendwa wake othe matarĩ kĩndũ mena mathĩna magetha indo hamwe na makagacĩra mena gĩkeno kĩingĩ mũciĩ ũkagĩa cama no mũndũ ũcio aikara na akariganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte mathĩna manona mũndũ ũcio akahika kana kahikania ndarora ngeyũria Mundu karĩkĩ Mundu nekeriga Mundu hakwa nekeriga Mundu nekeriga Mundu hakwa nekeriga Ciaranagĩrwo nario narĩa nyina makarerwo hamwe na makagimara Ngai akarathima mũndũ ũmwe wa nyũmba akamũtũgĩria mũno na akamũnenehia agateithia aciari ake na akamaiga wega agathondeka mũciĩ wao gathakara thutha wa ihinda inini agũkĩrĩrwo nĩ arĩa arateithagia na karumwo mũno agathinĩkanagio agacambio mũno agatigwo arĩ wiki atarĩ mũteithia ndarora ngeyũria na ngoro yakwa mũndũ karĩkĩ mũndũ nekeriga Mundu nekeriga Mundu hakwa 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 nekeriga